ihinda rĩrĩ rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ mĩhũmũ yake ya muoyo. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩ muoyo thĩinĩ wakĩo, na koguo mahinda marĩa tũgũkorwo tũgĩgĩthoma reke gĩkorwo gĩgĩkũmba. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Matthew Mwangi, na hunjagia mũcatha, na nĩngenaga nĩ Jesũ, ona nĩ tondũ ũrĩa aheire kamweke gaka ga gũka Gĩkũyũ TV nĩgetha twaranagĩrie nawe kiugo kĩa Ngai, na koguo harĩa ũrĩ geithĩka. Reke tũhoe nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na Ngai akũrathime. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, we ũheanaga hinya na ũkaheana ũhoti kũrĩ andũ othe arĩa mena nyama na mena thakame. Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia, mũndũ no agarũrũke no Ngai ndũcenjagia, ndũkoragwo ũhana mũndũ, mawĩko maku nĩ tũramoya na igũrũ. Twahoera kiugo gĩkĩ gĩkorwo kĩrĩ gĩa gũteithia mũndũ o wothe ũrĩ thĩ ĩno na nĩ arabatara Ngai. Reke Ngai ona niĩ ngĩkĩaria hũthĩra ta ũrĩa ũngĩona kwĩna wagĩrĩru. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani twahoya na twetĩkia. Amen. Nĩngũgũkaribisha mũrata wakwa thĩinĩ wa irio ici cia Ngai kana kiugo kĩa Ngai, na mũthenya ũcio ũngĩ wa aramithi nĩguo twambĩrĩirie series itũ na yaragia ũhoro wa rũgendo rwa gũthiĩ gĩtĩ-inĩ ya ũthamaki, na nĩtuonire thĩinĩ wa series ĩyo ĩna episode 12 na stages, yarĩ na stages 4, na stage ya mbere yetagwo Bethlehem stage, na ya kerĩ yetagwo Adullam stage, na ya gatatũ yetagwo Hebron stage, na ya kana yetagwo Zion stage. Na nĩtwathomire Bethlehem stage no tũtiarĩkĩrĩirie. Reke ũmũthĩ tũhutie nĩgetha mũthenya ũcio ũngĩ wa Thursday tũgĩthiĩ na mbere na kuona Adullam stage. Stage ĩyo ĩgakorwo ĩgĩtwarĩria atĩa. Koguo ũmũthĩ tondũ tũtiarĩkĩrĩirie hau hangĩ, tũgũthiĩ na mbere na Bethlehem stage, na Ngai nĩekũmũrathima mũno. Nĩngwenda mũthenya wa ũmũthĩ ndũkariganĩrwo twatigĩrĩire challenges iria Daudi arĩ nacio aitĩrĩrio maguta, na nĩtuonire ya mũico yarĩ ya kũraga Goliathũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩndĩrenda tũcũthĩrĩrie ciana cia Jesii. Jesii nĩwe warĩ ithe wa Daudi, na tũraria ũguo nĩgetha tuone Daudi aciaranĩirwo na tũkĩrora tũkuona Samueli wa mbere 17 kuma mũraini wa mbere nginya wa 14, na ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 2 mũraini wa 13 na mũraini wa 15 nĩ iratũhe ũhoro wa ciana iria ciaciaranĩirwo na Daudi. Na mwanake wa mbere nĩwe wetagwo Eliab, na wa kerĩ etagwo Aminadabu, na wa gatatũ etagwo Shem, na wa kana etagwo Nathaniel, wa gatano etagwo Radai, na wa gatandatũ agetwo Ozenu, na tũngĩcũthĩrĩria hena mwanake ũmwe tũtekũgweta thaa ici no tũgwete wa mũico etagwo Daudi thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 17 mũraini wa 12. Na Jesii nĩ arĩ na airĩtu, na ũngĩrora mũraini wa 16 thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 3 mũraini wa 16 nĩ ĩratuonia agĩire na airĩtu erĩ, na ũmwe etagwo Zeruia na wa kerĩ etagwo Abigail. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũgĩthiĩ na mbere tũcũthĩrĩrie na tuone ũrĩa Daudi athire hĩndĩ ĩrĩa arĩ stage ĩno ĩtagwo Bethlehem stage. Na nĩ ngwenda tũcũthĩrĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Samuel kana Samueli wa mbere 13 mũraini wa 14 nĩ ĩratuonia ũhoro wa mũndũ kwehererwo nĩ roho wa Ngai. Tathikĩrĩria kamũraini kau ga 14 karauga, na rĩrĩ roho wa Jehova nĩoimĩte Saũlũ. Roho wa Jehova nĩoimĩte Saũlũ ũkamweherera, naguo roho mũũru woimĩte he Jehova nĩ wamũnyariraga. Ũngĩcũthĩrĩria nĩ ũkuona Saũlũ ona Ngai amwĩtĩte na akamũtua mũthamaki. Twathomire hĩndĩ ĩngĩ tũkĩona Ngai atuire Saũlũ mũthamaki nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Wa mbere atuĩke mũthamaki wa Isiraeli, wa kerĩ
niwe ukoraga Amaleki tondu riria ciana cia Ngai ciumaga bururi wa Misiri, Amaleki ni mamohirie njira-ini na makimahura, na undu ucio ugitura na Ngai ngoro-ini, na Ngai ni ehitite na koiga ati mundu uria ugokirira Aisiraeli Ngai ni akarihia giko kiu. Koguo Saul riria itiririo maguta, kwi mahinda athire akiambiria kweherera Ngai, na ambirie kweherera Ngai akiambiria gwika maundu maria matari mega. Kirikano giatwira roho wa Ngai ukimweherera na roho muru ukimukora, na roho ucio mission yaguo yari ya kunyarira Saulo. Na uko no guguthiaga matuko-ini maria mundu akoragwo thino, mundu angihitania na Ngai, roho wa Ngai ni weheraga, na wehera kiria giukaga ni roho muru, roho wa kunyarira mundu. Ni wega mundu kuhoyaga toria Daudi augire thini ibuku ria Thaburi ati ndukaneherie roho waku thiini wakwa. Ni wega ona riria mundu arokira ukahoya atiriri, ndukaneherie roho waku thiini wakwa, tondu roho wa Ngai ungiehera thiini wa mundu, uria gwikaga ni roho muru ukaga. Na ni wega kumenya riria mundu aingirwo ni roho muru, ni agirirwo ni kumenya ena roho muru ekaga atia. Mundu ena roho muru ni atiekaga. Mundu na roho muru kwi maundu ekaga makurakaria family, kwi maundu ekaga makurakaria community, kwi maundu ekaga makarakaria urio mwandikite. Hindi ya roho muru thiini wa mundu ekaga maundu megutuma andu marakare, mundu ekaga maundu megutuma andu mamuhune, tondu kwi na roho muru uri thiini. Na uguo niguo hathiaga. Koguo roho ucio ukieherera, roho wa Ngai ukieherera mundu, roho muru niguo ukaga. Ningwenda tucuthiririe kindu kingi kiretwo tha cia ndungata. Muraini ucio wa 15 uratwira atiriri, nacio ndungata cia Saulo igikimwira atiriri, ni roho muru umite he Jehova urakunyarira. Ungira ni ukona ndungata icio na ile ndungata ona ile ndungata cirera Saulo atiriri, ni roho muru umite he Jehova urakunyarira. Ni irona na nikenda tuli thino kuri undu umwe kwenda gukwira, kwi maundu maria we uwi na kwi maundu mangi utoi, kwi maundu maria wionaga na kwi maundu maria andu angi makuonaga. Riu andu ni monete Saulo riria ari na roho wa Ngai uriekaga, na magacoka makona Saulo kumehererwo ni roho wa Ngai uria areka, makimumburira makimwira ni roho muru ukite hariwe. Ni wega muno kwira mundu hindi ria ena thina. Ungikorwo wi murata wa mundu, ona korwo akuheaga mbeca nginya ati ona angihitia ndungihota kumwira we wi muru. Mundu ona angikorwo ni agwikaga wega, ungiona akihitia na mage kumwira wewe mbaya sana. Koguo murata uria mwega ni uria ati angikorwo ni wehia kana ni wahenania, akwiraga hana ni wahenania, hana ni urehia, na wamwira ni gwithondeka. Ndungata ici cia Saulo ciari njega muno. Urekagiriria mundu ehie agathiongereire mehie nginya makayuraga makonia, ukarekereria mundu ehie nginya agatororokie nginya akameno ni andu a family, ni andu a itura, na wi hau na ni murata waku. Ndwagirirwo ni gukira, mwire nigetha muteithie. Ndungata ici kirikano giatwira ati ni cierire Saulo ikimwira ati ni roho umite he Ngai urakunyarira. Tareke heane example ya mahoya ma ndungata. Ongirora athamaki wa keri 5 muraini wa 2 nginya wa 4, ni ukona kairetu keho gatahitwo ni Asuriata, na riria gatahirwo ni Asuriata gagithio nako gathio nako kwi Naamani, gagitwaro kwa Naamani. Kairetu kau karora Naamani ni kaugire nari korwo mwathi wakwa amenya ati gwitu Isiraeli ni kuri mundu wa Ngai. Gakiigua tha, gagicoka gatiakirire, gakiuga nari korwo mwathi wakwa amenya ati gwitu Isiraeli kuria Isiraeli ni kuri mundu wa Ngai. Ungirora ni ukuona ati ni kaigua tha, no kaigua tha ni karia. Gwacokire gugithia ati riria kaiguire tha, ungicukira ni ukuona kirikano kiratuonia ati uhoro ucio ukihanganio naguo, na ni ukuona ndungata nacio hindi ria uhoro ucio wahanganirio nacio
Naamani akirwo akeoge kuria Jordan maita mugwanja. Naamani athikiriria woro ucio akirigwo ni atia erwo tondu Jordan ituraga na munju na riu ni ruwi rutari hindi rugiaga na mai matheru no nierwo athie nigetha agethambe maita mugwanja na ni aregire tondu aririkanire njui nginya tarwa Dameski akiririkana ri ikoragwo na mai matheru ni njui cia gutirika na we ni wa gutirika na kirikano kionanagia akiambiriria kunegena na akiuga nie nguye kunjita athunguthirie guoko iguru riakwa no gutiguo kwari kwabataraga mundu wa Ngai arie kiugo oro kimwe tu na Naamani athikire kiugo kiu. Mundu wothe wendaga kwamukira kiama kia Ngai no nginya wathike. Weru undu ni mundu wa Ngai tekaguo. Ona umuthi uyu mundu wothe ugwathikira kiugo kia Ngai niwe kwamukira kiama. Riu Naamani abataraga athikire kiugo kiria kiaritio ni munabii na ni guthaithwo athaithirwo ni ndungata na cikimwira atiriri ungirora ni ukuona atiriri Athamaki wa Keri 5 kuma muraini wa 13 na 14 andungata icio cierire Naamani atiriri mwathi witu korwo ni undu ungi mundu ucio wa Ngai akwirire ri ithe ndungikiwikire na ringi cia habu goigaga atigire togwitogokia ona keiguo akiororo wa ngoro tondu wiki na ndungata ni nyingi ungiona handu wi wika na mwena uria wina andu aingi wagiriirwo ni kumajoin utwarane nao thiini wa uhonokio rogo kuri andu aria marahonoka ningi muno na we no we utigitwo ukaujoin andu aria mahonokete na ni ukuona uria Ngai egwika kuguo mahoya macio ona uguo ndungata icio cia Naamani ciomiriirie Naamani na makimuringiriria magitigirira ati ni atoboka maita mugwanja no kiama aringiirwo akiinuka atari na mangu na akiinuka ari mundu murathime. Ni ngwenda tucuthiririe muraini wa 16 Samueli wa mbere muraini wa 16 na 16 roiga atiriri na riri mwathi witu twathe ithuĩ ndungata ciaku o ithuĩ twĩ haha mbere yaku tugagucaririe mundu mugi na ukuhura kinanda kia mugeto na nigugakinya atiri ati hindi iria roho ucio muru umite he Jehova wa gukora mundu ucio mugi agakuhurira kinanda ona guoko gwake point nino ati nigetha akaigua wega na rira turaria uguo turaria rire ihoya ria ndungata tondu mundu ari ndungata amenya ni ndungata wagiriirwo ni kugerera hindi ciothe njira ya kuria mwathi waku uria kwagiriire ukoria undu ucio ni urehaga gitio muno na riria muthamaki oririo undu ucio ndaigana kurega tariu ri mundu nigetha atuike ni akinyanira kwina 4 stages na stage ya mbere nino ya ndungata servants ndungata hindi iria yothe kwibura no nginya rute wira hindi yothe kwina heho no nginya rute wira ndungata ndikomaga muno ikomaga ecereirwo negokirorwo tene na ndihurukaga ndungata ni kwirwira in fact akoro kuri mundu koragwo ari na experience ya maundu ni ndungata stage ya utungata ni mundu arutaga kuruga ona ni ukuona mutumia ni arera ciana ciake we turugire kina no kaigwo ri ukiakiuga atiriri mwanduire ngombo ndimurugagire na kioria ukiraga ndatindaga akiuga atuirwo ngombo agathia akaruga chapuri tari ya mbere ikauma cio metha tari kihindi wona mundu ya chapu yo adi komero mekagamba ko tari hindi reunika ucio thiaga na mbere erutite agacoka kambiria gusiki kuri andu angi ikura kuri andu angi ura chapu irugagwo akaruga na hindi agakora ri mundu uwe kuruga chapu wega na gugitanwo handu hangirugwo chapu ni mundu wina experience agathie na ngeinukira na ngiri ciake igiri no ara maugire ati mundu ite ngombo akarega agagikara oguo na nikio no wona mundu angikurugira cai kuri mundu ungiruga cai uigwe cai ucio ni munyaririku muno uthinitio nginya tukiunywa ni uraigwika wina mathina tondu cai ucio ona ningi ni uranunga ndogo na ringi ukaigwika ta uraire wacoka wahuthirwo kia hinya wekirwo mai na wongererwo cukari ukaigwa kwina ngogoyo no ti ngogoyo mai mane mathiniku tondu mundu ucio hindi ria gwathanagwo weruga kina ni aregire riu hindi ria agituga ni kuruga tondu araruga mucerere ndari na experience
Koguo ikinya riri kana stage ino ya gukorwo mundu endungata ikoragwo ari ya gwatho ikona na ndikoragwo na gikeno. Na riria uraigwa ugiathwo wi mwana munini ukaigwa giatho ni mamu wanyu athikaga, waigwa wero ni mwarimu ikona eka, waigwa wero wira-ini ikona eka, tiga kurega. Ni tondu stage ino niyo ugi wothe practical ministry, yani ukarutwo geka undu ucio ukoragwo uri mwega muno. Ningwenda tucuthiririe ingita ya discipleship. Discipleship ni hane o mundu arutagirwo mawatho, ukarutwo mawatho haha ndugakire, haha ndugakire, haha ndugakire, ukarutwo mawatho uguo. Na ona Ruthu no muririkane erirwo ni Boazu atiriri, rutaga wira mugunda-ini uyu unganagie ngano kuo, ni njathite anake akwa matigakuhutie, wabatara ni mai ukanywa haria na makiria ugathie ukaria hamwe nao, ndugathie kuhara ngano kundu kungi. Hindi ino stage ino ya discipleship ino niyo mundu arutagwo riria wamenyana na Ngai, tiga kwehia, tiga kurumana, tiga kuiya, tiga gutharia, tiga yani ukakanywa maundu maria mangituma shaitani agucokerere. Riu mundu arutwo guo haha niho mundu agiagira na mitugo miega, mundu agia na mitugo miega, riu mundu ucio agakorwo ni mundu werunga. Koguo stage ino ya disciple niyo mundu erungagira wega, na mundu utagereire stage ino no wone mahithia maingi magiuka, no wone mundu ni arahuthirwo ni Ngai no mitugo yake ni miuru. Tola tugaga atiri anointing without character is nothing. Ukona mundu onakwe na anointing ya iratuma andu othe maigwerira ni ria cenjia no maikara thi nake mitugo ni miuru, ni tondu ndagereire stage ino ya discipleship nigetha arutwo agie na mitugo. Stage ya gatatu ikoragwo iri ya friendship, niyo ya urata. Riu we murata wa mwathi waku kumanagia na hau no akwire tuthie nawe hana, no akwire tuthie nawe hana uguo na mugathie, na hindi no mundu ni akoragwo atheri utheri tondu haha niho mundu aguuragirio ngoro ni mwathi wake, tondu ni utwikite murata. Ni egukwira umuthi ndigukorwo kuo na nawe ugagikara uri kuo, ni egukwira wabici-ini umuthi ndiwe ugukorwo kuo, kaundu ta kau uguo. Tungitwika arata Ngai toria Enoko ari murata wa Ngai, na Ngai ni amuceragira, onake ni aceragira Ngai. Na hindi imwe mandiko maugaga ati ni undu wora ikarite ngwataniro na Ngai athire na Ngai na mwiri agithi tondu atwikire murata wa Ngai nginya Ngai akimwenda muno. Riu ri urata ucio ni ukoragwo ri mwega, na urata ucio ni uri bata. Ona mundu ari thi ino kiria agirirwo ni kuruirira ni gukorwo ari murata wa Ngai, tondu watwika murata wa Ngai riu umenye haria Ngai ari no nginyo nawe urikoragwo ho. Stage ya kana ni ya gutwika son, a true son. Riu ri a true son ni mundu agakorwo ati kumanagia na hau, tiga uguo mundu ugaga ati ni ndikenjerwo bui guku, tiga uguo mundu ugaga ati guku ndigutura. Mundu agitwika murio wa mucio ucio, rugiri rukorwo ni rukugwa, ndungitinda ugika harambe nginya kanitha-ini. Ona kanitha-ini ndungika harambe, gitikiagwo ati utinde ukiuga ni gugwikwo harambe, no, tondu wi muri wa mucio ugetha mucumari ukahurira, tondu ni kwa baba wanyu rugiri rwagwa ukarurunga wega, maundu ta macio uguo no kaigua ati ndungireka guthukio. Mundu atwika murio wa mucii wa uthamaki amenyagirira indo cia ithe. Rekei tutwike andu a kumenyerera indo cia ithe witu, na niwe Ngai uria watwitire. Ndikwenda ure ningwenda tucoke haha tuguthomaga, ningwenda twarie horo wa the message of today. Ndumiriri ya umuthi ni ratuonia wega ati he mundu Ngai arenda. Ungirora thiini wa ibuku ria Johana 4 muthenya wa 23 itwiraga atiriri ati Ngai ni aretha aria mari muhoyaga nama na roho. Ndirari uguo niki tondu ndungata ici ciahoire ati mwathi witu twitikirie tugwethere mundu wina ugi wa kuhura kinanda. Ngai ni aretha ona matuko-ini maya mundu ungimuthathaia nama na roho. Ngai ni aretha, na ni wega angikorwo ni kwenda Ngai akuhuthire undu uria wagiriirwo ni gwika ni uyu, uikare handu Ngai egukuona, wiharirie nigetha wona kuona wambiririe gutonya wega thiini wa mwito ucio. Tareke tucuthiririe
mũraini wa 17 Samueli wa mbere 13 mũraini wa 17 iratwĩra wega atĩrĩrĩ Saulo agĩkĩra ndungata ciake atĩrĩ mathirai mũndũ ũngĩhota kũhũra kĩnanda wega mũmũrehe harĩ niĩ na noguo magĩkire. Nĩngwenda tũcũthĩrie mũraini wa 18 ũraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo data collector. Ũyũ nĩ mũndũ wa kwaria maũndũ mega. Kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ ũmwe wa anake acio agĩcoka akiuga ũũ atĩrĩrĩ nĩnyonete mũriũ ũmwe wa Jesse Mũbethlehem. Ũcio nĩ mũndũ wonete, ũcio nĩ mũndũ wakinyĩte hĩndĩ akaigua atĩ nĩ nguga nĩnyonete mũndũ. Na thĩinĩ wa thĩ ĩno no kũrũgame mũndũ ũngiuga atĩ nĩakuonete atĩ we wĩ mwega. Na rĩu mũndũ ũcio woigire atĩ nĩnyonete mũndũ nĩaheanire qualifications 6, maũndũ 6 mega ma mwanake ũcio ũkũreherwo mũthamaki, maũndũ 6 mega. Tũngĩcũthĩrĩria mũraini wa 18 part D ĩratuonia wega mũno maũndũ macio 6. Tathikĩrĩria ũndũ wa mbere, nĩ mũndũ mũũgĩ mũno wa kũhũra kĩnanda. Tondũ nĩngũririkana hĩndĩ ĩrĩa ndahonoka nĩndendire Ngai mũno na ndendire Ngai na njĩra ya kĩriga mũno. Tondũ gwekire ũguo hĩndĩ ĩrĩa ndathire gwa tata hĩndĩ ĩmwe tũkiumagara ũguo na ngĩona kanitha handũ ndiũĩ kana nĩ kanitha, ngĩmũria nĩkĩ gĩkĩ tondũ nĩyanĩtekererie akĩnjĩra nĩ kanitha ngĩmĩenda mũno. Ngĩmwĩra nĩ hongoka Sunday ndoka andũ acio magĩũka kanitha na gũkĩhunjio na no nĩ ndahonoka ndainũka ngomete na ngarorĩrĩ ngĩona mũndũ okĩte umĩte na igũrũ na arĩ na nguo njerũ. O ũrĩa aikũrũkaga nĩguo ndathiaga na mbere gũkua, o ũrĩa aikũrũka nĩguo ndathiĩ na mbere gũkua, na akehererwo nĩ matu aikũrũkĩte okĩte na kũrĩ niĩ. Na mũndũ ũcio oka rĩu ngĩgĩkua wega, oka akĩhutia haha ũguo na akĩambĩrĩria kwambata naniĩ na ngĩona nĩ twahĩtũka igũrũ rĩa mbere na igũrũ rĩa gatatũ tondũ mũndũ nĩaiguaga ngoro-inĩ, na igũrũ rĩa kana tũgĩkinya thĩ na magũrũ, igũrũ rĩa gatatũ tũgĩkinya thĩ na magũrũ. Na hau nĩho twambĩrĩirie gũthiĩ rĩu tũkĩaranagĩria nake, na twathiĩ tũkĩaranagĩria nake ngĩkora kwĩna mĩako mĩthaka mũno ya thahabu, na agĩtigĩrĩra nĩ andonyia kũrĩa kwainagwo tondũ nĩ kwainagwo nyĩmbo. Ambire kũndonyia kũrĩa kwarĩ na instruments, macini cia kũina, na niĩ ngĩona ngita ĩmwe yarĩ na waya ĩmwe na ndirĩ ndona ngita ta ĩyo gũkũ thĩ. Na ngĩmũria atĩrĩrĩ no njĩtĩkĩrie hũre hanini? Akĩnjĩra oya we ũhũre. Niĩ ndoya kũhutia kawaya kau kamwe kainire rwĩmbo itarĩ ndaigua, na nĩ kũhutia ndahutia ũguo gakaina rwĩmbo rũtarathira. Ngĩgĩeterera rwĩmbo rũu rũthire, ngĩthiĩ handũ hangĩ ngĩkora kĩnanda gĩkĩ gĩa kũhihinya keyboard, ngĩmũria kana no anjĩtĩkĩrie, ndangiragia, ngĩhũra. Tũgĩthianga kwĩ maũndũ maingĩ mũno ndonire, na thutha wa ũguo akĩnjĩra rĩu ndĩrenda gũcokia arĩa ngũrutire, ngĩrega. Na rĩrĩa ndaregire ndacokire gwĩkora o harĩa ngũkomete na ngara ndĩnyika hau. Na ngwenda kuuga atĩrĩrĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ no okire na kiumia kĩu gĩothe agĩũka. Niĩ gũgĩkinya Friday nĩguo ndathire kanitha-inĩ na kwarĩ na kesha, na ngĩheana ũhoro ũcio, ngĩmera niĩ mwaga kũhoera nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Arĩa nderire gũtirĩ mũndũ wacokirie ũndũ, no gũkira makirire angĩ makiuga thank you Jesus. Hau no gwathire. Na rĩu mũndũ ũcio agĩũka rĩu nginya akĩhana tarĩ lifestyle yakwa ya atĩ hwainĩ nĩ ngũthiĩ onani. Na twathire, na tondũ nĩ ndendete mũno kũhũraga macini ngĩgera na experience kũu. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire mahinda atĩ ũndũ wa kũhũra macini, wa kũhũra keyboard kana kũhũra ngita nĩ ndagĩa na roho ũcio niĩ ndiagĩire ũrĩa wandutaga, nĩ ndahũrire no mũthĩ nĩ hũraga. Nĩguo rĩu Daudi tũcoke harĩa tuma, maandĩko maratwĩra atĩ qualification ya mbere kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ nĩ mũndũ mũũgĩ mũno wa kũhũra kĩnanda. Wa kerĩ, na nĩ njamba ĩrĩ hinya. Wa gatatũ, na nĩ mũndũ wa ita.
Wakana na nimufarĩrĩri uhoro akiaria. Wagatano na nĩ thaka. Na wagatandatũ Jehova hamwe nake. Ũngĩcũthĩrĩria ũkuona maũndũ maya matandatũ nĩmo ndungata yagwetire mbere ya mũthamaki. Kumanagia na hau kĩrĩkanĩro nĩ kĩratuonia ũhoro wa kũhoya mwana na gĩtĩo. Verse 19 ĩratuonia Saũlũ akĩoya ikinya na maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ũcio Saũlũ agĩkĩrekeria Jesii andũ akiuga atĩrĩ, ndehithĩria Daudi mũrũguo ũrĩa wĩ rũũru. Rĩu Daudi atũmanĩrwo agĩrwo rũũru-inĩ nĩgetha oke, tondũ mũthamaki nĩ arenda kũmuona agĩthiĩ na mbere na wĩra wake. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Daudi aitĩrĩrio maguta atuĩkire mwĩhokeku na wĩra ũrĩa arutaga. Na noguo ona mahinda marĩa tũratũũra mũndũ nĩ atuĩke mwĩhokeku na wĩra ũrĩa araruta, tondũ kũrutwo stage ĩno ũtwarwo ĩrĩa ĩngĩ, kũrutwo riri-inĩ ũyũ ũtwarwo harĩ riri ũrĩa ũngĩ, ũndũ ũcio ũkoragwo umĩte kwĩ Ngai nawe ũtuĩke mwĩhokeku. Hena ibuku rĩmwe ndathomaga rĩa mũndũ ũmwe warĩ mũtongu, na mũndũ ũcio agĩitithia mahiga handũ na akĩra andũ arĩa andĩkĩte atĩrĩrĩ, oyai mahiga maya mũmatware harĩa. Andũ makĩoya mahiga makĩmatwara harĩa mendio nĩ mwathi wao, na mamatwara agĩcoka akiuga atĩrĩ, nĩ ndeciria ũndũ ũngĩ, mahiga mau moyai mũmacokie oro harĩa. Andũ arĩa matwarĩte mahiga macio harĩa makĩambĩrĩria gũcocanĩra nginya makĩra nĩ marakuo ũrimũ, no matiatinde makĩririkana nĩ mararĩrwo. Mambĩrĩria gũcocanĩra magĩteana, na mũndũ ũmwe nĩwe watigarire akĩambĩrĩria kuoya mahiga macio akĩmacokagia, na rĩu gũkĩrehwo andũ angĩ mateithanie na mũndũ ũyũ. Ta thikĩrĩria, mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ athĩka, ũũ nĩguo gwathire atĩ mwathi wake anyitire mũndũ ũcio watigwo na akĩmũtua mũnene thĩinĩ wa wĩra ũcio. Mũndũ ũcio agĩtuĩka mũnene na agĩcoka kumanagia na hau agĩkuhĩrĩria mwathi wake nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ehokekire na wĩra, ona wakorwo ũhana atĩa agĩtuĩka mwĩhokeku. Na nĩguo twagĩrĩire rĩrĩa twĩ gũkũ thĩ tũtuĩke ehokeku wĩra-inĩ o ũrĩa ũhana, tondũ hĩndĩ nĩ ĩrĩkinya ũrutwo riri-inĩ ũyũ ũtwarwo riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Noguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratuonia, na nĩkĩo rĩu mũthamaki ehoire nĩgetha anengerwo mwanake ũcio. Hĩndĩ ciothe ona rĩrĩa ũratũma kana kene, tambaga kwĩra nyina wakwa atĩrĩrĩ, njĩtĩkĩria mwana waku ndĩmũtũme hana. Kĩrĩa gĩtũmaga ũigue mũciari akĩnegena na akauga atĩ tiga gũtũmagwo nĩ mũndũ oro ũguo itoĩ, nĩ tondũ ndũhoyaga rũtha kũrĩ mũciari ũcio, tondũ mũciari ũcio nĩwe mwana ũcio, na rĩrĩa wathi wa mũhoya nĩ wonania gĩtĩo. Na noguo mũthamaki nĩ amenyaga ti niĩ njerĩte Daudi, no rĩrĩ Daudi ena ithe, reke ndĩmũhoe rũtha etĩkĩrie mũriũ ũcio wĩ rũũru-inĩ oke harĩ niĩ. Ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro kĩratuonia. Ta thikĩrĩria na maandĩko marauga na mararia ũhoro wa rĩrĩa Jesii aiguire ũrĩa gwathiĩ na mũthamaki nĩ athana. Kĩrĩkanĩro kĩratuonia wega mũno, kĩratwĩra atĩrĩrĩ mũraini ũcio wa 20 atĩ nake Jesii agĩkĩnyita ndigiri. Ũndũ wa mbere igĩkuithio mũrigo wa irio, ũndũ wa kerĩ na mondo ya ndibei, ũndũ wa gatatũ na kori. Agĩcitwarithia na Daudi mũrũwe ihirĩrwo Saũlũ. Daudi etio mwana ndamũrekirie oro ũguo, mwana wothe umĩte handũ he gĩtĩo agĩtuĩka nĩ egũthiĩ handũ nĩ aharagĩrĩrio. Rĩu Daudi agĩthiĩ harĩ Saũlũ nĩ aharĩrĩirio nĩ ithe wega na akĩheo indo iria agĩrĩirwo nĩ gũkua. Nĩ kũrĩ mũndũ wahota kuona mũndũ nĩ atũma ciana gwa tatawe, ciana icio igatũmwo moko matheri, ciana icio tageria imwe ũmwe tamwĩkĩrĩre marigũ, ũrĩa ũngĩ tamwĩkĩrĩre tũgwacĩ, ũrĩa ũngĩ tamwĩkĩrĩre tũnyanya, nĩgetha ciana icio wona ciathiĩ ciĩtĩkĩrĩke nĩ anga ya tatawe, na matikono ta moka kũrehe thĩna, matikoneke ta moka matarĩ harĩrĩku, matikoneke ta moka gũtuĩka kĩgia. Jesii ndetĩkĩrire Daudi athiĩ nyũmba ya Saũlũ
atamuhete indo iria ngä nä gå kua na ngwä ciria hau nä ho gä tä o gä koragwo nä getha å kanina maå ndå marä rä å cio rä atå maga ciana ciake na nä ithathatå akaitå ma igoka na igoka cikare ciumia igä rä na iriaga ta må thwa nä we araria å guo nä kä tondå ndwathäithirie må tu å nengere ciana ici cikue ndwakuire irengeri na rikoragwo hau nja ndwatuire unengere ciana icio ikue itwarire tatawe ndwekire uguo ona kiratu kirio utahuthagira ndwanire kana kamwe gatware riu tata ndakenire ni guka gwa ciana icio Daudi nigetha mwana wake etikirike nyumba ya Saulo ni amunengerire indo akue ciana nacio nigetha cietikirike kuria turacituma reke tucithondeke wega ke tucihariririe wega ndiracia murata wakwa ni wanyita kaundu ni tondu undu unoguo mwega na ni undu uria ungirehiria gitio ni kwenda tucuthiririe kaundu kangi gatari kanene muno na ndenda tucuthiririe uhoro wa Daudi kurugama mbere ya muthamaki na Daudi ungirora muraini wa 21 kirekano kiratwira atiriri Daudi agithie Saulo akirugama mbere yake kuko riria Daudi atumirwo ni ithe na indo iria akuire auro undu uria riu watigarite ni wa kurugama mbere ya Saulo mbere ya muthamaki tacuthiria wone mwanake uyu arutwo ruru-ini na atumwo athi nyumba ya muthamaki na riu ni arugama mbere ya muthamaki aciari aingi ni makoretwo mena kiriro ni undu wa kuona Ngai ni amuheire ciana no ende kuiguaga mwana ucio wake nibyo twarithagia bathi yumaga guku Nairobi igathi Malindi kana Mombasa no ende kuigua mwana wake niwe ukoragwo ari kuria gwa Kent no ende kuigua mwana wake akoragwo ari senator na muciari arora akarigwo ni atia na wona oimira akorio ni uri ongi kai na stress akauga nie nengietwo ni ciana ciakwa akero tiga kumaka ndemwe yumaga muici na murogi ni wendo wa muciari guciara murogi no tiyo ni wa Ngai mutumia ciara murogi ni wendo wa Ngai mutumia guciara muici no tiyo ni wa Ngai ni wendo wa Ngai mutumia guciara mwana atule muthenagia no anja ni atiriri mahinda maria muciari agia mwana ni akenaga muno na riu nokio gwenda kumwira ati gikoragwo ari gikeno kia muciari kuona ati mwana wake nibyo twarithagia ndege no igerete haha iguru na kiu nikio kioneki kia muciari mwana wake nibyo thiaga na ndege itagwo na no nyende muthenya wa umuthi tukihoya ngirikiriria tondu nigurikira ndirarikiriria ni ngwenda tuhoye ni undu wa ciana citu na koguo wona twatwa kuhoya ngwenda mecira maku mambire gutamburuka ona ciana cia sister yaku na nigetha kumanagia na hau twaririe Ngai undu riu Daudi ni mwana wa Jesse na kirikano kiratwira niwe mwana wake Igada kirikano kiratwira akirugama mbere ya muthamaki na arugama mbere ya muthamaki ni atia gwathire muraini wa 21 part B kirikano kiratwira atiriri ati nake Saulo akimwenda oguo niko kirikano kiratwira nake Saulo akimwenda kiu nikio kiambiriria kia favor kuguo Bethlehem stage nikio kiambiriria kia favor nikio kiambiriria favor ni kuga kwendeka nikio kiambiriria gia kwendeka Ngai angikwenda nage ati nie guka gwaku ndangitonya kwa neighbor Ngai angikwenda ona gukorwo gukiura riu nie guka Ngai angikwenda ona gukorwo kwiriua kana gukorwo kwiheho Ngai ndoi heho Ngai oya atiriri nindakwenda basi nindakwenda na nikio ungicuthira nukuona atiriri andu aria mahuthikire stage ya Bethlehem stage nigetha Daudi atuike wa kwendo ni muthamaki ri andu acio ri ni andu agutiika muno na nikio ungigerera cianda-ini cia andu
andu mamenye uri urenda ni makenaga na maige migongo yao wega ugenana ciande-ini ciao wambate haria iguru ndukana huthia andu acio ndukana nyarare andu acio mathikagiririe mathiage tondu hau ukinyite ni ciande-ini ciao wagerire na mundu ni ahuthirire hinya wake hari kiria mundu ateire nigetha atigirire ni wakinya hau mathie thiini wa haria mwathani ambatia mundu ahuthirite andu ni tukoragwo na andu metagwo destiny connector. Destiny connector ni mundu ni urabatara ukinye handu fulani ngai yakoya mundu utekuhaririirio akamuhaririria hau mundu ucio agaguconnect na undu uria ukubataraga na agacoka akeherio ungimuma thutha mundu ucio ni mwahithania koguo ni mundu wa ihinda riu acio nio metagwo destiny connectors na ucio ndakoragwo ari wa guikara nawe ni wa gukuonereria na kuri angi metagwo destiny helpers. Destiny helpers aria takata muciari no ari he thogora na tige ni aguteithiriria wagia na kiuga ni aguteithiriria hata kuigua nginya muciari tondu muciari onake ni eraga mwana waga kugerera haha na haha na haha umenye wega mathina mari gucemania namo na wi mwana weru ati ikona nona ni muciari tiga kuona ati tondu ti muthomu onete maingi na wona wathika wikiona nona uria arakwira hatire nganja stage ino ya Bethlehem stage ni ukamikenera tondu mundu athakara mitugo andu ni mamwendaga mundu athakara mitugo andu ni mamwethaga mundu athakara mitugo ndari handu atangithi mundu athakara mitugo no aikaranie na andu anene koguo ri ni riria mundu emenya ati stage ino niyo stage ira njega ya kwendeka neno niyo nginya ciana nyingi cing'anagiria ciari na ni kuri angi metagwo destiny killers andu akuraga destiny ya mundu andu akuraga rucio rwa mundu ati ona mundu ucio ari murata waku mwenake angikena we akorwo ambatite wega utonga-ini no we uthi na mbere kuhinyiririka na nginya akaragia ciugo cio rutangihota yani gugucokia thi ona mwenake ona ni araria na andu ucio angihotera ki mwacemania ngai ni mwega thank you like that no ni kuraga aroraga rucio rwaku tarekeane ngerekano Samueli wa mbere 17 Mũthenya wa 28 ironania ati Eliabu niwe wari mwanake wa mbere na hindi imwe erire Daudi atiriri we ni ndiramenya mwitio waku ukite kwionania guku yani kwali ciugo njuru mundu ucio ni destiny killer korwo Daudi ni athikiriirie brother yake ndangiahotire gukana rugama mbere ya muthamaki ndangiahotire gukana kinya gitei-ini no ngai nyamuteithirie akiyumiriria ni ngwenda ucoke kwiyumiriria riria maundu moru moka ucoke kwiyumiriria ndukanorwo ni hinya coka kwiyumiriria tareke ngurikirie na ciugo ici ithatu nigetha tuhoe ngai ni akwendete ucio ni undu wa mbere ngai ni akite atia ni akwendete wa keri ni onaga wikiene ati ni onaga ki wikiene wa gatatu ati nionaga ki wagiriire maundu macio matatu tatinda namo ati ngai ni akwendete nionaga wikiene na nionaga wagiriire riu thank you ni undu wa Bethlehem stage ni tucemanie stage ingi itagwo Adulam stage muthenya wa Thursday na muhuranire report ati series ino ni uteithio kuri bururi witu wa Kenya ni uteithio kuri andu a Ngai na andu mena family tareke tuhoe mundu wa Ngai uri hau uri na Ngai akurathime Ngai mwene hinya wothe we uturaga tene na tene ni ndagucokeria ngatho na ni ndagutia ni undu wa stage ino ya Bethlehem stage
o mundu ni hari na undu uria anyita na ndakuhoya ndi mbere yaku ni undu wa andu aria othe mathikiriria thiini wa station ino ya Gikuyu TV. Mwathani Ngai kwina undu mwega ureka ukihonia rucio rwa mundu umuthi uyu ndahoya rucio rwa ciana citu o mundu wothe haria ari ni ndahoya ndi mbere ya Ngai reke kwambirie gucenjia Mwathani ni ndakugatha ni ndagutia muno tuli mbere ya Ngai ihinda riri tukihoya muthikiriria wakwa ndirenda tuhoe ni undu wa rucio rwa ciana citu ni tondu ni kwagirire na Ngai akurathime. Ngai mwene hinya wothe we uturaga mindi na mindi ciana ni kiheo kuma iguru na riu Mwathani Ngai andu aria othe maigua kiugo giki ndahoya ni undu ni mahete ciana ni tondu ni wendo wao kuona o mundu mwana wake ni arugamite wega. Ndahoya na ndauga atiriri ciana iria ciothe utuhete gutiri mwana ugakinya kwa ngoma gutiri ukara gitanda giake kwa ngoma twahoya mahoya ma kumahonokia ona kumakura maundu-ini maria mothe mamathukagia thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ndagucokeria ngatho tondu Ngai ni weka undu na ni weka magegania maku. Amukira riri na gitio. Ndahoya mici igie na favor ya Ngai. Ndahoya mici ituike ya kwendeka tondu ni kwagirire thiini wa ritwa ria Jesu. Kamweke gaka tukihoya ni ndirenda tuhoe ni undu wa mundu ungikorwo ni arenda Ngai amuhonie na nikio ndirenda kuhayoya riri. Ngai ndahoya guoko gwaku reke gutamburuke iguru ria mundu ucio na nigetha ahone amukira kuhona thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Mwathani akurathime muno na gwike wega. Amen, amen. Yes. Ni kiugo kiega muno na ni kiugo gia korwo gigikenia andu na ni kiugo gikuhonia ngoro nyingi kuhona mwiri na ngoro ciothe itwarane uguo. Ndakena muno ni amu ndirona mundu gwitoherenia kianda njigo na githima munyu akauga ari well represented. Mundu gwitwo Margaret Mwangi akauga wow lovely song. Amen. Mundu gwitwo Shiruga Saika akauga Zima Zima tuko pamoja sana na ithe wa Franklin Koithi wa Mamu wa Maria wa Mai Mahiu Simon Monene Benrotich miato iyo ni register area ekuhaririria muthenya wa umuthi aria megutwirораgira mari nao. Mundu gwitwo Peter Kimani akagwa Umoja Thuri Baraka Estate twi hamwe sana. Naomi Mwangi akagwa Narok ina. Charles Ireri wa Shamata akagwa watching from Shamata Nyandarua County asanti sana. Jenga wa kwendeka akagwa wakinyegirigiri twi hamwe mono. Mundu gwitwo Elijah Kimani wa Kadra akagwa watching from Kandara Murang'a asanti sana. Mungu awabariki. Mundu kutoka ile tukamugo akagwa Nyeri County well represented. Mary size na kuona sana kwa present. Mundu kutoka John Suzi boy akagwa Kino 87. Tuko ndani asante sana. Isi ciothe ndikihota gukorwo ngicithie thurunia mudagika na mahinda citire mwena witu ni amu magana muno magithiete o wega ngona mutungatiri ugwitwo riri mitambo-ini muno mugendi Yes. na ajira gugeithia muno ajira kiugo kiu ni kiega muno na nikiarathima ngoro yake rucini ruru rwa umuthi. Mutungatiri mugendi ngakena muno ni undu wa kwarahuka rucini guthikiriria kiugo kia Ngai wa muoyo arokurathima, Ngai wa muoyo arokuhingiria mabataro maria umuhoete muthenya wa umuthi. Na leo muthenya wa rucio twina ndungati ya Ngai egwitwo Reverend Simon kuma kure mwena wa kanithani wa Kino 87 ucio niwe twinake guku nake atuhingire wiki. Ningakwira tindie wega no tindie wi mundu murathime riakwa ninge toka Mbogo. Be blessed. Nani Matthew Mwangi guku ni wa Gikuyu TV. Mururi wa Mugikuyu asante sana. Asante. Yohanoni ire ofuba na kiona mahaya ciatukania ikiharorero hari gacuri agicoka akiona ceito kigogona-ini ndogo githie mbere ya Ngai na mahoya na muraika arugami